ofici cia deputy governors ni iheo wira uria irehingagiria muingi akorwo ni kundu ta Nyeri handu wa gukorwo mwina mawaziri 10 ni makorwo mari kenda nigetha portfolio iyo imwe kaheo deputy governor na akiaga sign kindu gitagwo performance contract na munene wake governor akerwo ndirendaga urihingagiria ona nona no ti gukorwo ati deputy governor ni kahua ga kuonagwo kana deputy governor ona gutiramenyeka ni wa guturaga aumite munene wake thutha tondu uguo ndoiga ni tugweterera igoti ritue uria rigutua ni ciro gukorwo uthikiririo muno ni ma deputy governors tondu tigani haria mataragia andu aingi na deputy governors aingi ni marahitukira maundu maingi muno ma mistreatment ma office ciao kwagirwo gitio ona nginya irumi kuri kundu uiguaga ngano njuru muno na nikio ndiroiga judgment ria cira uyu tutwarite igoti-ini ni gukorwo igiset presidents uria ma deputy governor magukorwo magitreatwo kagira muthenya umwe gathie igoti-ini ugeragia njira eno ugatumana ugatuma athuri ugakinya handu ukoiga riu reke tuthie igoti-ini na guthie igoti-ini also uguo ndamwira ndi muikariri giti wa deputy governors Kenya ngima ona aria angi ni marandora ndi mutongoria wao uria ndireka nigetha ndimateithiririe mathina maria marahitukira thiini wa counties